Our daddy. Yes. My brother, my friend. Yes. My counselor. I am. My learned friend. My kid sister. My everything. My red bishop. Thank you. Nyandarua one. When no one bishop. Nigga thought okay. Ona nini dona? Damarat. Tunaona tu na DJ Jeff. Jamaa makofia. Jamaa makofia. Wako hapa kwa sababu ya kufanya ile na sisi tufanye hiyo. Ile ingine. Ndio akiulia Jeff atiriri. Tondu ene ndimuonete most of the time na mufuto muthiru maruri. Ndamna kai horo wa guthirirwo ukinyireire nginya bebe top. Tondu kuere ne athira. Ndithirire handu atari hega. Athikiriria ya meraga ati no mahekana baga kwa maikie cia tigiti riwa ngwicire tumahega gaku ngwe tumithio twenda guthi tumithio to ti njuru tiga no gutarunga ni ndega moko ni mega very disciplined but ti njega ni thiru mwana uyu guo ni thiru ha hotero-ini ngandicira kai damata nona Dama ene kunyona ke kin Dama ne very articulated Aligo dano na itonyo riri Gochi Dama tumiri andu awira mekire ndagera hau ni akuria nikigi gituma mwekira guo ene irima na tini tirima inini ni nene Gochi ene raikira nyumba ina mbia wana wagiro guciri horo wa rent tugicange karenti ume nyumba yo kira kiamba kiangethia nete we muthikabu nora mbica ndambo kuona na niwona ni ya Dama na Dama no amenya ni guthondeka thimu ohoro cio gukinya hau ohoro gwo ndirenda na Dama ni thimu athondekaga ijaro ito ndaro na gwendo na Dama mobiles ugo ei ona ndwe ku we hara Dama ini ndio muthondeke thimu ahote kundeha tarora mwana ucio ngi ndetikira tarora riu yothe tarora nginya mwana koni uguo I love that na nä Dama neruga na ithuĩ muno so angĩkorwo he andũ akuona kĩndũ rĩ nĩ taruka yothe rĩu nĩ ndona bithi ya Adrian ya mwaka mũgima ndikũgĩre ngĩ kũrĩa ngĩraga rĩ nĩ aciare kangĩ nĩ aciare kangĩ athomithia kũrĩa ũgĩraga bithi yakona ihũra kũrĩa ũgĩraga bithi nĩ theka kangĩ aciare kangĩ na kĩrĩa kĩrĩa ngũgeria gũtarũra mũbuto ũmwe wakwa nyone kana nĩ ngwĩkĩrwo ngũtarũra ũmwe kĩero-inĩ kwa makataritho gwakĩa kĩero-inĩ haha ũguo bata no ngorwo ndĩgakuhĩrĩrie kũndũ sensitive ndĩgathiĩ ũguo tena thiĩ mwena wa kĩganjo ona kanona nĩ strategic ndĩrathiĩ mwena wa Sonyiro ndĩrarora ona kĩganjo ndĩrahutia ĩyo nĩ njega geithia mũthikĩrĩria ndĩ mwega nĩ ndakũgeithia mũthikĩrĩria o rĩngĩ I love to say thank you very much nĩ wendo ũcio mutwendete naguo in even having an appointment with Tuesday Magesha ona gwikorwo mwetetereire we know you pray for us and that's the reason why Tuesday is always there and safe ni undu wa wendo wanyu love makes someone thrive so na nä njugaga kaingä na nä ngakwä ra kaingä baby top andå arä a niä njugaga gå korwo hatä athikä rä ria akwa tondå nä å kä niä ndatigä te wä ra wa kameme tene so nä athikä rä ria aku na ndoka wandehete må geni makanjä tä kä ra mwina Sweet Master na Tracy na itwaka haha tå kamå he warmth twa må tiga må renda tå må kamboeka tå kanyiha but you do good I appreciate what you do Thank you. And may God bless you as we walk together. Amen. Thank you very much. Karibu sana, we missed you. Riu tuga tutangirwa riu ututirita ugatuthigithaga Tuesday ugacoka riu ugatuthigitha meciria riu kuratu ukona cai waku wena cama gukira wa team hasa maraigona Diburu ainoke mabe mageciana ugokaga nginya Friday no muthenya ucio na mathaa macio manini utuheana maingĩ tugacokeria Ngai ngatho na Ngai atũrĩa kũrathimĩte dadi na nĩ tũkwendete mũno na tikwendete tondũ wĩ wa Nyandarua nĩyo ĩratwara 101.1 igana kwa igana koguo karibu sana no he mũndũ gũcambĩtie mũno mũndũ ũcio nĩ amakĩtie mũno wĩtagwo Jackie wa Warĩire
na nĩ njũĩ warĩire nĩ ũmwe harĩa Tranquil harĩa karautunyua cai ndĩmwende kĩmwana kĩnini na mwana ũcio nĩ mwana ũreretwo kĩũndũ ngiuga atĩ warĩire arerete mwana ũcio ũru Warĩire has been a very hard working guy ira ngenyorotha nguo ĩno bathirĩ nĩ arona nĩ ndaihu makĩria akanjĩra ũkwenda ũregere ici atĩ bishop ahota kuga kũndũ kũu nĩ kũranunga Ira igwa diriri. Shuari. Mundu ucio na ni mundu wina mwana uraingira university. No esirio na muthikabu. Ona tikaba ngiuga Jeff, DJ Jeff. Ate hota gweciria kundu kuu. Gwina buri. Gwina buri cirano. Udamenya. Ni ndinginyitana na Jackie. Tondu ni acokete gucera na ndoru. Andu maraotha nao puru hwaini ta metho na Jiji Kagombe ndungimenya niki kingi marahuthira riu miario ri enjia kwaria ndiraiga ni hindi ngindu kanyona na Jackie uri arenda ri ikuringana no ta uku no gurira ndagia ona tiwe arari horo waku ni ndeto ciake ararehe hithite nawe we niwe uraigwa mburi no tonde na access ya kunjira ni ndirana kamburi akagera kuraihu ana amenya riu uka ungwi ona ndamenya kwa mundu etagwo Jackie riu ingithie Google ri tutionana riu thina we hau ora ndo thiwe the Jackie warire we newe eguthia na no akaja ni weritwo ni ni ega mundirikana muno ucio ni mukora we mahoya ine ndo kama inani we tura warugama nawe ona tura hono kire tresiri moko-ine masudi moko-ine masudi na the Don na Bishop Muthe na Murigo na Bishop Muthe ni tugukuhoera orai karibu sana ni ndi sawa karibu ni ndiretwo he muthuri twatuganira nake na ndana ciaria ciugo ikiri ndũgamĩrĩru titararĩ mũkenu ndinamenya arĩ na mixed reaction tondũ ranjũririe atĩrĩrĩ no mũranjambie mone gĩa kũrĩa atĩrĩ twahũthĩra yakwa nĩ mũrona gĩa kũrĩa ciugo icio nĩ irandurire mũno no ndinakiuga ũndũ ndiamũkorete handũ mũigai wa Njoroge haiya nĩ araumire marima niĩ harĩa ndĩramũkorire rĩ nĩ handũ ona ndĩrona nĩ ngũmũkora na sitaki kusema nilikuta akifanya nini juu sisi ni wazee sitaki kusema nilikuta akifanya nini sisi ni wazee sisi lazima sema nilikuta akifanya nini lakini nimekuta akifanya mambo ambayo haiwezi ongeleleka siwezi sema si ni wazee wewe tongio wewe akora muthuri agikati mwe arakinjira ati mwena kirumba ri no mura kihuthira ritwa murie ndamura ndirorina mundu ugite ati wakirumba omuigai wa Njoroge na Brandon ati maratutwara igoti-ini haiya ati ni na ati Bishop JJ gutwara igoti-ini ni Brandon na muigai ati ndo gucambia bata cia Brandon akuga muigai na ikurukire na njira rũĩ ndĩramũria atĩrĩrĩ ndĩramũra rĩu muigai rĩ ndwĩre andũ aya we kũrĩ ũngĩtwara kũraihu nĩ thikati-inĩ no ti igoti-inĩ no thikati-inĩ Brown nake no andwarire Brown-inĩ atia mũndũ kinyĩte kũndwara igoti-inĩ acio nĩ ndĩmoĩ Brown-inĩ ũngĩ thikati-inĩ Brando ni tono ni aurete na njira nene na akahura billboard yakwa ati ndoigire tithira ri ndingianurwo nduri urario horo wa tofauti turia twa Brando polisi ni rageria kũrijuvinate ni githa no riu ciothe igathi tabia mbaya cigana thamos ela ndakigomo ri nake ni mwikirire ndugamano ati ndakanaingĩra Avenue Hospital kuma irio cia mũrwaru Nairobi Hospital mandagĩtarĩ nĩ maiguire ya Avenue ndangĩingĩra hena nginya mbica yake soja mona ũyũ nĩ Eldoret ũrĩa irio cia rori ndakaingĩra tena angĩkaingĩra na njĩra ya mitha gũtirĩ video hĩndĩ ĩyo na ti mũkenu nĩwe haiya kuma nĩ irio cia karango irio cia karango yong ndakoretwo mũkenu anajira ndeto icio ndarenda Gathoni amenye mũtumia ati no rĩu tũrakĩanĩrĩra rĩ ĩkũmũkinyĩra akirie kũigua irio mũciĩ to wakinya Sapa enda hospitali iliyo karibu nawe
nĩ ngoretwo ndĩ mũkenu wiki ĩyo. Ngai nĩ atũhe gĩkeno. Anyway, last week ndarĩ na kurusi Mũndebora. Rĩu wiki ĩno ndĩrendaga ũndũ ũngĩhe thayũ. Na thayũ nĩguo Ngai. Na thayũ Ngai nĩahete. Ira twatinda na tungatĩri all their priesthood. Yes. Na nĩ aingĩ mũno mararugĩrwo nĩ Sari Kitchen. Na nĩ ndegire Sari narugaga irio njega mũno. Hao hakĩingĩra mũhiũko. Sweet Master akiuga atĩ kana no amwĩtia mũrugĩre wiki gwake. Igue. Ngĩmenya rĩu Sari tũkono iratũ. Sari Kitchen tũkono iratũ. Agera ira arĩa mũico niro Benny Rose. Benny Rose. Era kofia kale arugi mekiraga kawa. Ndeto icio hiano nĩ rwathi wa Jane. Amonire stage yake ina mũgithi. Mahioka. Ona ndarugire. So ndikirona kĩhau. Na twagĩkenire mũno. And we had a nice moment. Na ndĩrona andũ acio nĩ matuthikagĩrĩria atungatĩri kanitha witũ wothe kuma na nyuki nginya ku. Na wakanituma salamu nyingi. Tukanyiha mũno. Ĩni. Amen. Rĩu rĩ. Twatigĩire handũ twaragia ũhoro wa let go. Ithe tũtindĩke kuma hau. Hau niho tũrathiĩ let go. Let go. Na ndererirwo atĩrĩrĩ nĩ Manyari. Atumia anini mũno marathi makagĩa dementia. Ni stress. They are not letting go. Anake anini makeita. Andũ makauga ye nĩ bangi aragucagia, nĩ njohi aranyuaga, na nĩguo aramũtho you know ona ku let go nĩ wabutirwo gwa kameme. Nĩ watigire gũtuĩka DJ yoĩkaine. Nĩ watigire gũkorwo wĩ mũtumia wa ng'ania. Nĩ watigire you know letting go. Koguo ndĩreciria nĩ ũndũ wa we Ngai gũkũiga hau as a vase nĩ tũgũteithĩka na andũ nĩ makũhona. Thank you. Very good. Thank you for Maninyari for that compliment. Thank you Maninyari. Yes. Gwambĩrĩria na ango iria twathiaga kwenda kũhutia last time na nĩ njũĩ nĩ ndakwĩra thengiũ nĩ ũndũ wa njũĩ ĩno na thengiũ nĩ ũndũ wa arũmĩrĩri othe kanitha wa priesthood. They believe in me. Thank you for believing in me. Na gwĩtĩkĩra switchage. I switch now to counselor. I switch to bishop. Switch to evangelism. I switch to politics. To husband. To father. To our brother. Na rĩo tũkũrĩra thimo twĩna bishop na Sir James disciplinarian. Matioi. Oi. Nĩ kanja. Nĩ kanja. Magere kũmenya rĩ. No morie the former governor wa Nyandarua. Hĩndĩ twagĩtũnganire ũrĩa gwagĩthire. Na ndienda tũgĩe na mũcemanio ũcio rĩngĩ. Ndirenda. Koguo nĩ ngũhoya ũrĩa wĩho. Aririkane. No ithuĩ twarĩ kuo. Na no ithuĩ aya. Very good. Rĩu rĩ. Yes. He kĩndũ twarire ũhoro wĩtagwo stoic. Tukiuga is a person who can endure pain or distress or hardship without showing. Yes. And today nĩ ngwenda gũikara hau hanini. Stoic. Tondũ thutha wa gwĩciria mũno na kwaria na athomi wenzangu. I think I told you I consult a lot. Yes. I had like 3 hours discussion one-on-one na Dr. Sharago. Yes. One of the guys arĩa ngwĩraga wĩte gũkũ. Yes. And I still recommend. Na ndĩrenda rĩu Tracy rĩ anjĩtĩkĩrie. Yes. To co-produce nake tabarĩra ya Njorua. Tutuĩke co-producers. Nigetha tabarĩra ya Njorua rĩ. Tukorwo na the right people. Yes. The professionals. Yes. Andũ maumĩte from grass to grace. Yes. Andũ maumĩte kuma Tangari nginya Thuti-inĩ. And that will be good because I have them. Yes. Nino ndĩmũrehere andũ megũthi mĩaka ĩrĩ haha. Wow. And mũndũ gũkwĩra what he was. Yes. Na angĩ movers. Yes. And some shakers and great teachers. Yes. Dr. Sharago being one of them, Dr. Kifisha and the rest. Father Muhoho. Yes. Ni andũ njũĩ Johnny Paul mũndũ ũngĩkũhe rũgano rwa how he got sick, how mamu wakuire, how the wife died on a road accident and left alone and he's still making it. He's one of my clergy. Ona kũrĩa tũrathi tũreka igongona na mũbishop nĩ tũhũraga nũgĩ wĩra ũcio tũkorwo tũtigĩire Johnny Paul tondũ arĩ mũbĩa. So rĩu Njorua ĩyo rĩ nĩ tũgũ-co-produce. Yes. Agreed. Yes. Igana kwa igana. Yes. Nĩgetha mũndũ wa gũka kuga ndanyitirwo nĩ baba maita mana ĩyo ti Njorua. Kũnyitwo ti Njorua. Ndũngĩtuĩka Njorua ya kũnyitwo. Ndarĩpĩtwo mana nĩ baba. Agĩcoka akĩrugĩra mũhiki ngĩrĩa magũrũ ma ngũkũ. Ngĩrĩa magũrũ ma ngũkũ baba kĩndindĩka magũrũ-inĩ. Rĩu hau hatirĩ ti Njorua ĩyo. Ĩyo nĩ failure. Ĩrageria gũkĩra. Nĩ mũndũ ina photo failure.
in a fatal accident urenda gukira ogwo sukumethera tabarira yao no riwa ya ngire ni ngukuonia ita mundu ta wanda joy ni ndigwira ndiro dojo aya sai no yes andu mana bata few agacoka kagwa what is the experience of that tu nawe how I'm watching I'm so humble and I'm also believing that 2026 2027 how we going to uhikite officially na miekeo iri officially na tukage kohiki ho hare okahika we dukamake ignore man saimo na mawoni make mo man saimo ni muwe na man saimo akoro ndui all the cemetery niguo itagwo seminary all the cemetery itagwo seminary kwa fea mathi ya guthoma ngithia no cemetery one ni kuorire murute biu akirie gukunurwo akiona maundu ma thino ndangihota kwaga kumerwatira na riu aroreta kuingisha titianga gwikiro ke hino na kurehera thina unjire niguo you just go nigetha riri don't waste it necessary time doing the wrong thing. He confusion you korogwo thini wa mugikuyu ko understand doing the right thing and doing the right thing. Doing the thing right way or doing the right thing or doing thing right. No how ni hadi thing. You are doing the things right way but you are not doing the right thing. But you can be doing the right thing the right way. Do you shone hegesha no ndeire ciera go so totally utikumenya korauga ki. It is sometimes not an achievement. And I'm sorry, I want people to understand this. And my lords and my ladies, bishops and bishops, they will understand me. I'm not preaching. And even if I'm preaching, I'm not on anyone's platform. I am here. So if we differ in view, I'm not on your platform. I'm here in my capacity. Now this is the reason why my mother took me to school. I don't see the glory or any achievement. Mwiritu miaka 35. Akiruka mako amekufuni hard wakirado ni virgin. Virgin is not an achievement. That's a failure. That's a bad attitude you have. How can you tell people? I'm a virgin at 35. For what? Look at here. Itira virgin. Okadane. Shezi sana. No mwirire ne turera kumenya. Itira muthikafu. At that device. Muthikafu ne wageithie muno ni mushimo itago wa Njiro wa Chege. Yes, my former boss. Your former boss Sabina Chege. Ni akugeithia raiga emitambo-ini. Asante sana. Na wacoka wageithio ni Dama wa Dama Spares and the management team. Kaunega sister kagega itu. Na ni maigua ni ukutarura mubuto. Ngoro ni amenya ni he kwikira. Ni gutarura kono nginyekire mundu tarurite ri. Ni gutarura omwe. Bana werigania na yaku. Kana higure shati ifungo-ini. Kana fungure ifungo-ini. By the way, shati yani. Dama swag niko nazo. Kama ni swag unataka dama. Usoke urume kiromo. Bueno. Wikare ogwo kiundu nice. Ana kera kimwingi kiromo ogwo. Tadi Tracy. Bishego thiororoka. Yo Tracy. Higure ta shati ifungo-ini. Kiundu bishego ekwagagia bururi. No nginya thimu ithondekwo. Kabisa. Thank you so much. Tuma haria ha a 35-year-old. Twauga atia. Atararugama king'ang'a-ini. Ati ni ararugama aria king'ang'a-ini. Bishop ena selective amnesia. Twaugira ha. Ararugama king'ang'a-ini akauga ndari ahutio. Ndatisha tena cigwite. Agagire na disorder. I have never heard that. Atarugama king'ang'a-ini. Akoya microphone. Muthikafu na dementia. And a selective amnesia. Selective amnesia. Kona situ master. Mudo mtifu kule yake. Ati wanada koya tini nani? Wani gamra Bishop JJ. Wa wapi? I cannot recall. Ana ibuko tanda kujongeria. Na nere yaku. Ule. Mwagire. Wastarehe. Muria wa Lake Naivasha. Nursing and caregiving college. Ni akugeithitie muno. Ndageithika muno Mwangi wa starehe. He gave me a courtesy call. Na ni undu thukuru yo ni ndamihoire kianjio ri. He just came home to have a time with me. I salute that guy. Na ni akugeithia. Ni ndageithika muno. Sabina no turi mukinyirira. Wa Chege. Iyo handu. Mena mutungatiri Ruso wa Ngujiri. Evangelist Ruso wa Ngujiri. Those people trained me, especially Sabina. No na machine yo bena no go series
ni digital ithu tokoragwo hau tu yana rogo niwe wanyonagia kuhuthira o guku yona desk no ino na andu acio ni andu ega now if we go back to how gogwetete some things are not an achievement some things tishia kuruka mabere andu uge people will see a big failure in you or a rude person kana mundu displaced you see when you are displaced you live on intent like now when tukoragwo na Kenya yundu ile tukomithetie muno itikana tukore cia bara wa ithura ithithan bara cia thutha wa ithura ukoraga andu aria othe mari micii mehama-ini that means displacement no comfort not you you are not you again now if you are ready you stand kuga ati ni na divaginate that fai ndona undu ucio hacege na karwa diaspora makiuga me hau ri the med 40 na ni virgin ndeciria atiriri what could be wrong with you one where I'm seated from, I'm not arguing spiritually, and I'm not arguing biblically. No. I'm arguing socially, na emotionally, na the reality. Reality. Yes. Niki kigitumo kinye miakeo uguo. For one, either heke doare githie kurekia. Ukireka kurekia. Githie nawe. Career you want degree after degree, masters after masters, professor, even doctorate, even sometimes doing double major, doctorate, professor. At the age of 45, you are just still pursuing education. And then you waste yourself. To the time ya guciara ni collapse ithira gota ya mufira so need ngiuga andu maciare tondu ndihota kumaciarithia niguo so this is not a clarion call ati riu mwanjia kunjira riu hari uraugire kimenyithia ati hari haru how stock rust I'm talking of no wakinyirire kindu wagirire gukimbe kirugame kana ki halt for a while wicirio horo waku we wage kurega arume riria wendagwo na riria wari kiwanja agime ni kanitha akihonoka muno atinda kwandani agitura marima mahoya agicoka agiikaria pastor na muka magiciara na magithomithia na agoka kwa getaka mami mam na ni dadi no ni ciana raturerera na getahi wa kweruraya ucio ngiarekire thukuru ara the university na wenduri no wego kugitha bindo kwa mamu na kwa baba you are just a big fool. I'm sorry. I am sorry. I'm sorry. Oh yes. But this is my view. It is powerful. No nakameme ko kenyewe. Yes. Including my unknown friend. Yes. The man I have never met, Jigwa etagwo Kenny. I have never seen him. You know, I've never seen him. Etagwo Kenny Garuya. Niti damuona. Polila. Tumutaga dark, black, handsome and tough. I would love to see that. Handsome to kira akia hinya. Nidi danyo ndino na dark yo. No yende ndino na dark black yo todo. Okora the more the wine is dark, the more it's sweet. Eko buera na gato fute. The darker the berry, the sweeter the juice. Yeah, the sweeter the juice. Yes. Now, even himself, even you yourself, ndungihota kunyita freedom yako ya views yako yage. Ituguo. Ona kama megatingihota. Nikayo kamuigi because I'm here as a person and a resource. Ate no aikarire kanitha you overdelayed haria wagire ko umete tene. Because of holding in one thing. No ke overdo. Even if you are intercessor, don't get intercede miaka 40. Intercessing. Even kure mahoya mathiaga. It will be too common. Kari oyu. So you should understand. Time ya gukuru de muinjilisti ni Arabs. No tuike pastor, no tuike reverend, no tuike tikege, and it evolves. Rather than ukowe muthigari wandikiro 1982 constable. Police constable ne PC. Na rito riu ni irito muno rikegwo to igotini. Ucirege mundu munene muno kunyitire. Arogama igotini you honor am PC 0049CX flash forward 71 Kamukunji. We ogecire ni mundu no police means police constable PC. Mudu sho muri watukire PC 1982 lao tuko 2024 PC 43 years yes tuiru tukarekia thukuru tugoka tukatuka sergeant agoka gatuika corporal agatuika OCS agathie thite na ku ginya OCCP akaheo mahiga wewe haria no waiganirire na nyama cia kwebia cia matatu ati ci mangioka wakoma ndatingireka wihithe ona hera go take cover da ira ina muthigari uyu ya turuma thi
da iturumete thi uguo kana kangigiriro mutwe kau kangi maguru neta siso uguo neta siso na please comfortable something lost somewhere until it become PC police comfortable no police comfortable but comfortable yeah. Constable but comfortable. Yes. I will have to tell people even job group doki kuna wade kiwe mwalimu 1990 with the job group A. Job group what? Mama. Now we how heading to retire. Ohatete in the same job group. Holding in it. Thomithĩtie no igwa cia malaria. Othe nĩ arutwo akĩruba nenda thomithirie. JJ Yosio manenda muthomithirie githungu. Githungu kĩu nĩ niĩ thomithĩtie city master. That is good but that's a dead glory. You're stagnant. That's a dead glory. At the retirement. Andũ acio macokaga gĩcagi kũgia andũ na cai. Maumire harĩa Mũng'etho. Magikwiraga akenete uge ngoretwo ndikĩndie mĩaka 30 kuri na cai yakurikane bara twarũire Sri Lanka wĩna idathi bara yoneke ngũrũ ni tutwari mbere na kifaru ndothe makira gĩcagi rĩrĩa tũrirwo ngĩgũthũka ũguo nĩ ũtigĩtie mũndũ icio iko iteto cia kũhoya thigara nĩ ũtigĩtie kĩndũ do you have nothing to show after all the years ni ndaga ile mego ndara ikurio that ando itoi na nduri ya kuma no hana kuma handara me yakoma to uguo hituke hake hejo yothe ni ngaite nginya uikuruka kwa mugi kuyo hituka kwa doctor kama wara neti iyo yothe ndaroraga uguo ndaritho ngikena ngaira cia yuci riu ndaga mego ndeyo no ngurira ka ngumu nikiki uraria riu ndio tigetie thigara nyuna uneo ngukwira atiriri ni ndagitari guthaca cinda no uguo no njethe mukia nditoro kongotha guthoguo njoya kuingeria burani ura kurira zone yake tetia no nywe kange ukainukia ndeto icio gicagi at the afterhead. My God, if you ever stay somewhere without growth you are a loser because there are things that you didn't let go. If even the job you are doing today we rusho dora kwe in I mean value kana doraiga kiongo giaku above the water dorakuya yeah so when you come to sinking aturia twajirie guku tuko Saturday akari dorakura you are nowhere at all dorakura even in the kuna kitu tunasema kwa Kiswahili kunoga yani kukolea katika hiyo taaruma unanoga yogatuika gwigi kigogo you cannot broadcast atuweke memerekia uria wekire the first month you must grow so saying I'm a virgin, saying I was a teacher, it is a showcase of how your mind is poor and caged because ni wagirire kurora tha urore ndi kanitha ngiina praise team ni tha cigana ucoke guthuke kibandini date of birth wone mieko ya 10 na yoho na tibia ni miaka 10 yoho 10 ikoho nemo ni iganira matatu koko ndurahika na waregira thurira mahikanagia aria othe makuririo kirekaga ndu otha kana mahoya na githomo ni magiire andu ona ndu akihotiro na gukiia yona kuguthukira mundu munya mwaki ukiongithia nari mwana na nie ndiakiuga meke oguo ni onga ndu ndauga no mundu nena mathaa ukamenya nawe uyu mathaa ni makirire heka mutumia keho ndia muno ndahunjiri horo wako ndire kana wari githomo-ini kiungano that day muiritu waimirwo mbegu ni murume ari mwaganu ngai akimuraga no matiaciarite that's Genesis what 38 Genesis 38 just refer I just refer I'll quote it verbatim but I don't make operas during their free time muiritu cio murume aga ihuri aga kumuhira ihuri he died the Bible says ngai ari mwaganu muno amundu cio ari mwaganu muno ngai akimuraga koguo sweet master nyita na wiragia andu na hau mwagana muno ngai ni orakaga mundu control amuraga ari na mutumia ndaramuhira ihu ndaciarire kairitu kwa gatia ciarire watho wa Muisiraeli ri hwana wa Mugikuyu brother uyu mukuru Gikuyu munini amuthambie uthambie ni kuya mukwa muru wa nyukwa umuciarire rito ria muru wa nyukwa ritikore uyu munini akimuoya amuoya ri agithia kihuthira areta burukiai gwita burukia iguru ria mwana uyu ri kwenyorotha no gwakinya hindi ya amuhe mbeguri it is in the Bible and the Bible is very explicit
It is there. Genesis 38. Just Genesis 38. Yeah, you can read the whole thing. Verse 9. Just quote it, read it at your time. Yes. It's a long text. Genesis 38. Chapter 1 and go down Chapter there. Chapter 1 odie onwards. Odhome. Yes. It's a little bit long text. Yes. Na mwiritu uyu mutumia murume wake riri okaroka ketaburukia ageka menyonyo no gwakinya hindi ya kuhe kairitu gaka hinya wa guciara ri akauhororera thi tirine kana kuria magikoragwo na gikogu repeatedly rita rĩa mbere Ngai akiona hihi no ngakuhitania tondu ni mundu ni ahitagia na nuthia kuya gicuko githi gukurumoka ringo na kirero ogaukia kanua yakira mundu no ngakukihitania agakumune mbegu akirora akiona ona wiki ona enu engi ona enu engi. And in this, as a psychologist na msomi wa falsafa ni njiraga andu undu umwe mutikane cire kundu Ngai atari ugikirira mundu ndawa mucere ukiroga muthuri gwe na tunyamu twa guthambia thaburia twaya wikirage ngimaini ugitunya mundu ukiraro kibangore wa kirumba ngiuragwo ugikuchiara magekira poison kamucere gake Ngai akoragwo kuona kura mwiduma-ini na witikie Ngai akoragwo hori ta imagine urire mwiritu mena mundu urire no Ngai hau arorete haria mundu waita hinya wake niki areka na mwene aroreire mwana wa nathi ngiago thekia uthekagirira niki mamu wanyu athekagira niki Ngai arorete o akirumba menyage oguo ona natumia aria mathamire mariri mao magithi kwa bedroom cia ciana aya Mungu anaona nginya ugithama no gicenjia guo inora cenjia hau atiri getha kuone coke uhure kona Ngai hau anaona at a sex at a bedroom anything todo ikuru ndonaga Bible akiuga Ngai akiona te mundu wira wothe ni araruta wenda narega na akaruta na kihinyo kinene muno ana thikiriria acu ino uria mahinyagia acu ino uria mahinyitie acu ino no gwa kinyo merete turathime muthuri uyu othe thimo igathi left no riria makuhuthiraga mahuthira gwa kinya nao ati ndiroka ugiuka gutiri mundu urakora Kuti mundu mwiritu cine wa boy akiuga mere une ndirokete gutire kundu oka mwiritu akihura mihinda without a child kadeo ni undu woguo Ngai akimiuraga na ndoragiru kindu kingi ni undu wa kuita hinya wake thi ndungiandika mundu no gwakinya mucara ndoramune Ngai ukuraga ya ndungihenia mundu gwakinya gukuhikia urege na norite indo ciake ndungihuthira mundu gwakinya kumuhe mwana okora wakiruri udu mekira tukikarite nawe mundu ri ndureke na gikigia kana thimu akahinya ruototia Ngai akamuragira zima stage ya base hau base ena mira agecana ubio agakuikigia oragiro base zima stage ya base Ngai ukoraga no mireko uyu na kona idathi muhuko rekarutiro mojeri utuke re hatiferia na idathi muhuko ukomeire na no karutiro kwa nyambura karutiro ni nyambura idathi karutiro kwa nyambura KU te mundu ndagiwe na idathi utaingano yo my god Ngai we mwene niwe woragire boy yo na ndiri kitu kigioririo tondu this girl is expecting for a child no mudura mwenake no wago kwa abuse the Bible allows me to benefit from that. See these funny things said matiteka makiuga. We are entitled to receive your tithes. We are entitled to receive your gifts and offerings. That's not a discussion. However you'll do it later, that's as yours. Hiyo ni mambo ya kwingine. Even Bible says muhothi wothe taru ungimenya ni wehia uke. Maruta ma kohera maremetagwo ma jino moturika. Indo icio iragwo hiyo ndio utajiri wa makuhani. Wow. Ndicho ciandurika uri akigocwo aimiri ni muthuri wa kiama mundu angitocwo ngoima ni athuri oturika ndari maringa na ndariaga eho ikaragwo hau akaguriro chips ni mwene ngoima wale awaru ino kendurike no no thina mbere guturika athuri maria ng'ombe no utocwo iyo ni athuri so mundu uyu Ngai ni igure uru muno why are you abusing this lady na kimwiri tuere yari ni arorire the time area de family no akimenya the time to disconnect because she agreed letting go is the art of disconnection. The theory in tukimithioruka guo it kwina indo guthomithia na kono kwandika hau ndirikanito ni ndikanagirwo narua kwinya mutu taka correlative theory and there's something called causality okay correlative theory na ni kuri kindu tutaka causality ina ngikuhuthiria terminology ngukuhuthiria ciugo cio ndugakiona ta ngukite guku intimidate no tuge causality theory yes uri ndirikania now
andå aingä arä matåraga thä-inä-inä later on makaenda kårutwo ngoma, makaenda deliverance, makaenda na ndawa cia thare, makaenda kå hå rwo ndawa ingä citagwo cataplan, makaenda depression, which depression is the main host of suicide. Depression is the main host of murder. Depression is ni kindu kirehagwo ni maundu maingi mamwe twagwetira mangi tuguthi na mbere kugweta na mangi ndugateithio ni mundu. You will have to walk yourself. Uria turahunjia irio ira, I think Sunday ni Pastor Mufia ati Jesu alike kuhaka mutumu mundoro maitho tiwe wa mutwarire ruwi aca amurire riu thio getha besirwamu wira wa Ngai no wathira hii ni yako guthicirwa mu ni gwaku wewe ni kuinuka na ndoro ina mata ni haku thio mbererwo ningi wewe ni gwitha bohone shauri yako no muyarikie wira wake thini wa maundu maria ni ndutanaga ri of which I'm a human being na ndikorogo nyumite matuini ngiuka haha. I am also a man, a human being living with this, living with all these difficulties, fighting weaknesses, enduring some, believing that I'll conquer some, and mathina mage makwa personal I'll not conquer mage guikara na mukinya gakua. Even some things in you as a lady, as a beautiful lady, kwi maundu utagiciana street master, utageri na Tracy, utagejero na korodi murata waku, you'll die with them. But rather urori atiriri ni daimo dina succeed doire kameme doire thabagia nyumba doire hau nikitirona don't overstay, disconnect. Just go, just go. Wakoro nikihujia kitudurega guteithia yo tidokirwa tenigwete. You know there is difference, big difference, but very thin. Ukororona maitho ma mundu, I think it needs microscope nigetha wone na maitho ma mundu utiganu wa orimu na principle and akoriro goregi foolishness and principle igana nitio ni kawaya gaceke muno. People don't understand. I'm royal. How long does the royalty is needed? Tondu tutingihota gukorwo twi royal urugame gitiritera mbere ngoro ndiroyo gugusupport ria kana na ria gatano ria gatandatu ndokinya nawe handu ukarwo ni royalty ona ni ugisupport rimwe kaigo gituro ni taruni he maundu itangika ni ndakorire mami ewa Nyakinyua yainagira Kenyatta igioke kinira mubunge wa gwitu wa tene JM Kariuki no muiguaga ainira JM kiratu kire kwa gicae mami mu Nyakinyua na ni muraihu ikiratu ne kirekwo gicae mami acaithia haria ndokire kuingira siasa ri ngegwo ku Nyandarua ndacaithia ndiki kuma kama mondo wa igura ndainithire nginya kama wa Kenya kabingo wa muregi ndacaithia ndirekora riu nani ciana nene hire ira ingira turacaithirie kimemia ni kirekwo gicae ndakinya ndauga digo caithia ringi na nini ndeiratu ciaithia ciaku ikai ndungihota gucaithia forever. So you must go for the growth. This is how I'm telling you. Rora wiyurie ni thaa cigana ndio haha ngio speaker kanitha ndio haha ngita mutumia bishop na pastor mamu na ngamukura bagi tukainuka ciana ciakena ni nithomithagia homework nduri gakuona kamwe ni ndigukwira uria ugwika na ni ndigukura kuria ukaruta no mutwe ndwikire to hawa kugania matu tene matu mendo ko matikanyitana hagi kiro boundary tikiongo giki ni matu kigiragia mangenyitana ni short tumia kichwa hudira mutwe yako hudira mutwe ta ngofia hudira mutwe muiretu ucio athire akira ithe ucio mudo muthuru wakwa mbere ni akuire ukinengera uyu ungi na wira uria koretwo kindutira no ira muru kuhuthira ni proper no kuhembegu no akimura riu ri ndikwamba gukunega kanini reke kanena nenehe no ngakune tondu go nduire na mutaratara wao no ngoro-ini muthuri ni kuheni henege muiritu riku tondu ugire atiriri ngukimune yothe orage tondu agiciria muiritu uratoma mekete niwe wina nooks. These are miscarriage of justice, misconception of the reality. Muiritu ndari mundu oragaga no ni angiakirirwo no wakiero kia girini kana gitune kana kiaragio wothe niwe ora mundu rume okaga kua but not her. Wa mbere oragwo no waganu wakiri oragwo ni abuse ko deny mundu right yake waga tatwagi ithe arega nake era muiritu coka kwanyu mwanake wanake anene hane gagwita muiritu ikara kwao na akinyirio ngumo mwanake ni agimarire no ndineagwo akimnya basi ni gwiyumiria akirora tha agicoko kuo ndacokire atwiririe kamuthea kau akigwa ne kageraga na hau gagithi kwenja mburi na gathuri gako nako mukane akuite tena nako gatire handu hega tokega muthuri muiritu akiumira bara ekirite nguo ire cikiragwo ni amaraya to ni kuri nguo ciao cia gutega agithi agitega na ko gathuri gaka ni gathuri very innocent no tondu gaikurukaga kundu na mukona ko nethi tena nako to safe mwene ni nutrition na okahatike nutrition kana malnutrition
akiona muhiki na kenere ya gutega Biblia metaga atumia tigane kiugo maraya akionekaga tari so hard and vulgar Biblia metaga atumia agendi because they are wives to the travelers ogwo agendi ningi mahikanagia no ndo gukuhikio muno ne mugendi to mugendi no kiroka kwikaje kumagara na no kyo kwi nyumba cia agendi na atumia acio agendi ni tondu akira mugendi akiona mutumia umwe agendi akigucia o hau baraka hau kado ti hanene no na hitoka Ben Rose ogwe left togathina rewai jiro ogwa left o hau agikubwo muthuri ri kera muiritu ucio okejitekeria mwari uyu ndonye hariwe nake muruto kimuria ukuri hatia maiguanire the cost no ni aranda ni father in law no father in law ndari recognize kairitu no ni muiritu atua matua come hurt me today I must get a seed. This is the decision that I want our followers, our listeners, and my Romagira, page yaku ya Tracy, ya Sweet Master, to hear this from my voice. I'm not talking this like your bishop. Your bishop will tell what you want to hear on Sunday. And the priest to dine kamera go on church. But the kafutika dena koda isi. Ne kafutika reka kira kono musiaridania. At there is no relationship between the dagitari wa gusiaridia no If they create any rapport, dagitari na murwaru mage ka relationship. Mage gutheka. Mutumio ucio no egukua. Kana no gegukua. Nikyo dagitari korogwe serious. Okuhura nginya makofi. Push. There is no love. There is no that. No mercy. Na kile ndende kukuhonokia uruini. So I am here with or in the midwife spirit. I'm a midwife now. To make you and understand that you must deliver. And the way to deliver is the way to agree. Mutumia ucio mirafara father in law agioka na mathina make makionana. Kemura tondu uga nduri kanya mwathi kwe jamburi tuiguanire. We jamburi no kaneanira buri na no muthuri ramura ngakonenera kagodu ni sawa kimurendire na thina no tondu arumene ndimo uyu ria muhana ndugithi utare deposit no ure na he na ne hondu mayegero nikyo kureke kaka mathafu ma decimo decimo ini 2.6 na kurego hure thimu ucoke utare wari yoki ndugi kama mathafu mau mana kibera na wahure atini akinore kasigana mau gutire mundu ugeka no mundu akonyoragirwo makoini decimo ini mathafu tangi muthuri wa mutumia ni yo meniguo mahana akirehia amutonyirie decimo akimwira ruri no nginya unjire uratiga ki nigetha gigakurwo nikagondu kare okarehe agikimurio kwenda ki akiuga ruta kirengeri ni kirengeri giake kiruta bete kichoi kimune na kirengeri ruta kirengeri tipa gweno eno riu cia unduire tere korona na muthe Uhuru Kenyatta kwa muthenya akiruta kinyamu kiu Kimune to uguo wiki ona mukwanjuri digira tondu muthei indo ici ciothe ri ni igacoka bareki kagondu nawe ukirute wira uyu if you are not able to bargain your cause you are going to be abused muthuri ni akoruta I'm telling you and get me baby top even in this life if you don't front ahead your interests you'll be abused true ni ukuhuthirwo yes I must know mutumia ucio iko kwa nyumba niki areka aumire kwao niki bona haedi kwao bona atida hau demutige kiroko demune hwaine demukore toro demukore sitting what are you doing in my house without rental without paying I must front my interest she has to bring her interest nego na nikoda kuri wero I love you before you say I love you too put your interest don't be a fool kwana to anyoni tidu the stays I love you ajokeria I love you too uchu no horo muthiru akaririka na I love you weo Kenyatta akiruto Sonko rescue team ena mahadha agirehero ne thirikari ya account ya Sonko agirehero ne gakuya ya account eno ndeke kuteithia me Sonko peke yake philanthropic kana wonderful wonderful tap share tap wonderful none ni damurita I love you agekega yagia jorire for what you love me for what what exactly do you have what are the interests interest ni wothe orenda kane handu hamwe ito no agiriro ukimenya mundu gukwenda kuma njuri ginya kugura mundu iruteire muno no akora aregaire Eliana no akora aregaire Eliana na no ona billboard icio tirakura tuonire mbica ndeiga wo ini hoya at the center of interaction and attraction ni humble body and the interest the interest koguo na mundu ikora love you ni oi we are woman
na nioe utire kindu kingi na nioe who is there Yes. na nioe njira gukinya kundu kou tondu kuguti yaragiriria kwaragiririo ni kanua which that didn't go well indo ingi cingiarikirwo ciaragie cio nyene riu ni itwaragwo kundu cio na cio ikamaka na no ikurie muthoni wa ndwaro guku tondu itingihota gwitetera ngai ndiguthi riu ithiaga tu na mukiinuka muthoni ai ona riu kuri ingihuthira uru muno finally ikaria ta bunda ya baramu iregete Why? Yeah? Look, if you don't have your interest, you are being abused. Yes. And abused totally. Even if you are bishop, even if you are bishop, even if you are teacher, principal for a certain school, your boss, your boss, anybody, your wife, your children, understand. Mutumia oyo ni adutaka horo munene githomo horo wake. Yes. Ate ni negotiate na kimenya don't go dig itali deposit. You'll go there and talk about me. Last week I taught you about stalking. Yes. Stalking ni mundu ndaguteithirie ni akumenyire kana ni murata na ni akuwe akurumagirira one wikire gatia tondu we hakiri seketi ngimuonia gucimatuka no akurorire akofi oguo na ndegukwira koguo rithia handu gakora muiritu cikiragwo tawe aramite tawe ndwara hakaga tawe that is stalking na kageria muno kuingira page akorore thekaga uria akageria gutwitua we that is stalking. Yes. But I told you this is much done by men. Yes. Women are not good stalkers. Tigane go inetu mutumia matikana na any love when any love affair gets to an end, most of the women go their way. But men love to show on a post the new catch. And that's, I told you, it's called a rebound. At the end of the day, or rather you make a very bad choice that will make you to pain till death do you part. Tamatatu. Uhati uria umuonie gutiro dororire no kamwikira na hindio bicaro raweka muhuritwo na mutuhurirwo kunene ni makoyo primary hauja na ginya ngiti ya thukuru ni roneka makoyo primary ndungihati mundu na ngiti ya thukuru you raise your game bata handu wethe makari mara makunukaga hurirwo hau no kuri urenda guturia ati makoyo ngiti ni acoki nake akihika kundu ona hikitio ni mwene kameme riu no urahati hau you are just hurting yourself. Rebound Fast forward muiretu uri ari ona na ithe iniro utukwo ucio ngai ni ari thigithigi Bishop Sami Muthe nio ikaine na gutwira ciugo icio te ngai ni ari thigithigi kwi maundu mangi utakatariria matiri in scientist ukihota kuga ona in spiritualist tondu ura gwatukira utukwo ucio nogo mutumia ari na itumbi na kifatalize the same time gutia makanire koja ni roadside kana ni ha but ni agwatirie muthuri uyu ni nake kihuria mathuri uyu why to muthuri uyu ni wanyimire murio ari ake nio manyaririte eri na wagatatu ni arega o weri okaba mwanu mwanu oh my god okaba arikia kogia ndakiinuka ndimo maraya agithia kiruta ngueo ya umaraya agicokia nguo cia mutumia wa ndigwa tondu hari iria tumia ndigwa mekiraga agicokia cia windo muthuri uri ari very faithful arikia kwenja mburi yake ni murata wake wakurugwete kwa Edram kimura muthuri abata wakinya hau Edram orie iraya koja timu maraya iraya. That's what the Bible says. Iraya riria rirugamaga hau Genesis 39 from 38 yes mundu ucio kana mburi ni oririe andu makorogo hau iraya riria rirugamaga haha riha hakiaga mundu ngimumenya makimura mathe hati hakorora iraya akauga sa mundu na wandu mana muthuri wake ama na nio iraya riu rikorogo haha kiro gutire kuona kondu tocio then later on ugikinyio ndeto ati muiritu ura wari wa muruguo uria wari mwana kora kumunini kwao gecagia coka ena ihu uitukundu tocio Isiraeli guothe ndwagirwo gwikwo athuri makirurungana cira atuirwo agitigwo nja na anake haria maikaire metereire matua tondu watho wari huru na mahigo kue ni undu wa kugira ihu kwanyu na ni ukwagirwo weterere no nwana muthuri uyu niwe amwikite o me nyumba thuri itheri uyu mwene ihuri niwe wahitukirie mundu ucio agira huru na mahiga akue wa mbere ni arenda akue in one secret daka twike muoyo mwari daka muri daka muoyo tondu guo kwagirire number 2 ena ihu na matira menyanire au oh no agikirwa na kemakio mamuhure anyitwana na kiakiuga itana ni kwoguari tacoka ikuri athuri acio na mucoke na mbete eno na kiria ngeri giki na muthigi uyu mumere atiriri mwene indo icio niwe mwene ihu onacio nene kuririkana ni ha niwe hari kaithio tuguo thai renge thai atumia thayo ndimera go thayo nikio aya ngine thayo ndimenyaga mutu thayo kingira muthuri thai kiama ai gikoyo
Hey. Rorero rwitũ thai. Ũndũire witũ thai. Morage iraya rĩrĩ. Eni, ũcio nĩguo hingo ũkoragwo maũndũ-inĩ marĩa ũiguaga. Kanitha kĩama-inĩ kũ. Nĩ mũkurano tu. Kai. Mwe ũyũ ũraugithia thai nĩ mũthuri. Indo ikĩingĩrio kĩro thai athuri. Mũciki ũcio atuĩka tuĩrwo no anena indo ici na iraya rĩu rĩ. Rĩrauga mwena indo ici nĩwe. Tarora wĩ mũthuri ũcio wone ĩno nĩ mbete. Tarora yakwa. Ma, ndore ũguo Ngai. Hau. No Ngai nĩ aina wakĩruva. Ndio hogeragia nginya kwĩka mũndũ ũguo acoke. Na wewe kwa mkarieni venye ananifanya. Ya kukinya we. Ya kukinya mundu. Ananifanya hivi. Na kwa kitu ananifanya. Oi, bete. Urorete uguo. Yacokio ni wake rumba. Nauga ni. Tha. Ucio bishop ucio ri. Mukuonjo ni waku. Ona ukioikaine kanitha ni muthigi uria kana kanitha. Othe marakiona. Nginya ngihini kiramenya. Cio ni cio baba. Muthuri ucio ugira tiriri. Athuri ona ndagwire thaira aguri. Aina mireve akiuga muiritu ucio ni muthingu kungira. Ni areko ature. Oh my God. This is the reason why Dakore you cannot come to tell us. Urutire thirikari miaka 30 with nothing. Uhonokete miaka 50 without a child, without a family, ndukire father, nduri in celibacy, nduri wa mwari, nduri wa kwa mathia. What are you doing? Wetereire do you want any pastor? I was because mama akwambia Tracy etha mundu mungigea mwana nake. Gutiri mundu ngiugo na ingiugo guo haha. Ikihurwo na mahiga ne ahonokire. Mayuire guku. Mandorete meta silent listener tondu angiaria ne egukua. So ugakoroke silent. Angiaria ne akuguruka. Atoraga silent. Makome silent listener. Bandika ma silent listener. Gorogo de silent for tondu angiaria ne ahura bro. Na tondu haugekua ri silent. Silent. Ukiaria ne ukiandika text ha uge ne urakena ne ugukua. Ukitura nturauga wega ne ukuguruka. So we silent. You are enjoying us na kuwithite. Wewe ana mundu uyu we ukaguraga na gaita inyathi. Wewe uko. Silent. Ana kwera we smart. Ona ndakiuga dent of my bank. Dent of my bank. Kana kapore wa uko akafa makrash. Yana mwana ke oraita inyathi. Eni. Urakeni enjoy. I'm blessing you. Uga amen. I'm rejuvenating you. Yes. I'm giving you nuggets of wisdom. Yes. Taruka message kama ndandikirwa ni nginarugami. Grace. Yes. Wa FDK. Sister Sabina. Yes. Erio kundu kurahi muno na kwa yabi Washington kwa jatha ici. Ajira ira wakirumba tunampenda sana. Amen. Na Magesha is our home. Thank you. Just that. Yes. We ukirete guna ni urataka hari uri. Ona ndiragwa point. Ohe. Atika mwiruro wako muthai thondeka poster. Na ndirago ni mundu athondeka wa Friday wine na niwe weyandikire kana kamjoro Aya makirete ate ni silent ni waige ana mareri hane andu Joshua Simon ni ndamuona wahito riu hinde nje kuga ngeithiria mitambo-ini esiato na areke ngwena kono kono ndimamboaga tell me you are silent reason what nguiguaga muno ndathimaga muno na kanitha wakwa kawi kilomita cigana kuma uiguagira ndogoka kini support guone kanitha ndogoka ukihothe kana ukiine nyone ni ugiukire na kwa moral support no ni turathimaga muno wiku ni ukandathima ndakuona rest in peace RIP ni riongaona ti ndathimaga wiku na ringi mundu ucio rutha wa kanitha witu hau atihota ukatondu ningikuonaga ni raita silent. What silence are you? Why I also be a silent speaker? Go kaga silence atoka silence sana. Silence you go tuona no koguno. Hapana. Ikitu acheni bana. Ikitu. Hakuna hiyo. Ni maje kodi kama raiga great show. That's all. Yeah. That's enough. Kana ona ka emoji. Ke emoji ono githekere haha. Although emoji mostly is a sign of laziness. Tondu emoji ewekaga ogwe na maitho mau matune na maitho no andike. No tondu kwenda gwikia kanyamu kamo tuike silent rigi. Athaki maturagio ni kugiririo. You just give that moral support. Na kumwaugiriria. Yes. True. Now these people I'm telling you gutiri muhunjio ukiukagio na gutiri mundu ukaugogo aria maragia ndeto cia ni aciari mamu anyu ekugerera kone na kuri wakirumba akiugirio uguo ndondehera kabangirerage imagine aciari no mathathuraga mundu ndukigerio ndondehera na kone hini mikari ala igovi ndukindue ona ndundehere muciari ni ararora kanjia kugiatha
na gutire mutumia mucongi ni atumia meiraga guo na Musaimo ni akinete ati muiritu jongiririe kurio nyina thekaga na karwere iyo na ngiona mundu wa gutwira na gambuti nenge nuthu na ruciri one hauje meine kina muneni morio ni ukunywa sa yugi arenda na ruki kara wone mwari nigetha nyina one kundu angituo riu ri na nigwaria muno horo atumia when you pretend that you don't feel it when you pretend you don't want it when you pretend you are not for it, understand you are wasting your time. Disconnect yourself even with this attitude. This is a dangerous attitude. Duhutikagani arume. You kinya gushogodhoni ukurumana. Ukire muhono kune sawa. No wachogodhoni arume ahari ni kawaida yao. Tumezaliwa wachokozi. Ukarumana. Tatu reke tuhuthira kairitu gaka gako. Getago Teresi ne gathaka. Ona kangithio go kena uyiririki. Niki kingituma aume haha kinya ngaratari muchogothe. Either na ngoma kana kwi maroho makwa mamuhigiceirie. Ninkomi henkomi simwikirite veil arume matikone no ne agiriro gucogothwo na gucogothwo tukuga netekira but when you see them like aituka hi madam ginya makangaini taona huyo na andu anduthi gai mami umeumbwa nyitirira hau oho muthikabu atekairitu gathi ginya ngara gaka gathi ginya ngara angikorwo no akinye ngara ri atere ona ndireuga kwitikira gucogothwo at least atene riu ndemuga tuna na matemanzi ona ginya andu anduthi ati ai gai ma itaibu cheki wikia ritho angikorwo mana uhituke arume na ndukacogothwo ume ha ginya bangaini is a problem ndwagirwo gucoka na guku wakinya hau bangaini oya nduthi thie bio kana haite haica ngari iguthie ucukira ikino tonya macani ne na maguru okore teri ugacokera teri kana hali ore igwa teri ucoke teri-ine yes dowe mundu utiri pride ya mutumia teo guthie gucokothagwo mambo sasa siste ona matatu-ini ona kirori-ini it's a good thing no you are just dull no harukirie a spirit that scare away aria mahikanagia aria maheanaga ciana you are just rude arrogant na si wa class a funny attitude you are bad na dukanero ni mundu kumudhuru muthaka gugukira you are the best especially he mundu to Kenyati ha urathekera rori UK yarenda kuguthithia rori na ni wega riu ni ndona ni manjia kuingira nginya matereba riu ni manjia kuga let me give this for free and this is purely for ladies don't be a fake lady that you are not real that you are not yourself don't be fake you know the secret Bishop JJ Nyandarua uga Nyandarua finest Nyandarua finest Nyandarua 1 Nyandarua 1 Kaibaga finest ina nigenaga muno toritwa Kaibaga ni ndarira hira imwe raitu gutwikaine kindu ta kiu na ni tukigeretie ni ona kinya kamoko ni marainira Nyandarua ni gutumagira tuitoni actually ona kamoko ni inire Nyandarua heto iritu ndira gutumira na mundu maraina wega muno na ni tukwetha ginya senator methu turekondwo ni turenda muno we have to talk about Nyandarua na gutena minyamaro ri na kififiri tondu mameta kifirifiri na turaga na methu ndi mutumite na kafaraga kuingiraga kwa kuma handa munginya hakwa haria kima na maugite miakena gatire gathondekwo metagirira huruke gathondekwo rira murongo gatingithondekwo ndi muoyo ndikarugame gitinde mabingi na ne maigite ni gaguthondekwo rira twiriga nako na ne matwakire mathiko ma mami maugire mararehe generator transformer kinya kiara hono gwo ugire governor no gwo ugire no ciakiragio tondu mutikaire akiri mukuo riu ndakua ni ukaigua fara yaku mana megetha mwire ndukaruga ya hutirio nie ndingithie ku ndingekerio ri muru githi koma heo-ini now tucokea atumia menda gutia matiri feelings the attitude no niko kwira ni mari fake hende mwana kere tonyenda gukuhe ndeto ciakwa na cia maundu makuhikuhi tomwe mwa muthuri ucio ndakuhe ni matene in Genesis ma Biblia ndaingira ngari Shababu stage ya Naikuru wina Ikuru town ile stage ya Shababu yari hau heveturu twi matatu-ini nisa ni tutire hiyo reri hakihitukira muguruki mundurume na mundurume ari mundu ni munene hanini gwe sweet master kiuga aiga na mucembe titoguo no ni mundu huge with a good frame no ni muguruki tanyari ni muguruki ndari guo ndari kadia na tondu kirira hana twi matatu-ini ri atumia ara mari DJ-ini makiraga uguo umwe akiuga ngai na haria marorete kai ni agithuka mwega na bila kiuga oi kai ni agithuka ndamenyire akiaria ari unconscious kai ni agithuka ngimakirora riu ngari nyima agithekererwo
tondu ambire kiuga ngai na nä å rona harä a arorete ndara må rora wothe nä aregeire the contentious bill arora indo iria citwara ithori cia munyeti na nyeti nä kiugo gä a gä kå yå kiumanaga na kå nyeta kä ndå kä ranyeta rä u arorete nyeti akiuga kaä nä athoka kaä nä athoka mwe ngai å guo nä kuonania they feel they pretend number 2 gutiri mutumia ona umwe mucongi especially kwa njia thaya mwe otuku yes ti muthenya wothe kwa njia thaya mwe otuku all women are beautiful kuma koja midnight ginya guthi guthera gutiri na mugucukuruki ona gutiri mutumia cokora ona kibogoya no tari igeko iyawe no wende kuona tumia congi riu ginya wakirumba murore kuma thaa imwe ya thaa thita sina cia kiroko rũcinĩ nginya thaa ithatũ cia ũtukũ atatonyete babu yes mugire kuona njongi rĩu nĩno thinacara nginya thaa igĩrĩ-inĩ ona thauti ndĩkoragwo cokanĩte kona ndera no kuma 6 kuma thaa ithatũ rĩu agathera othe atumia othe na nĩho marigagwo strength yao mahinda marĩa yũkaga mamĩhũthĩre hĩndĩ ĩyo ĩngĩoneka mũthenya nĩ gũkũma mũthenya kwĩna ũkaguci mũingĩ nĩ broko nĩ nyingĩ mũndũ ũrĩa ũkaga haha harĩ gũka rĩngĩ nĩ okay tũracoka hau na fake life na kĩrĩa gĩteithĩtie Bishop JJ His Grace nĩ kwaga gũtuĩka fake very good thank you how twĩre a mahatha stop being fake ũhoro wa fake it at till you make it reke mwanake ũyũ arĩkie mohoro atũhere rĩu mwaka ũyũ tũrabanga atĩa rĩu ũmenye rĩu ona ũngĩenda tũrĩe ngũrũwe harĩa Legacy ha Eribo yes Sabina nĩ ekũrũgamĩrĩra nĩ ekũrũgamĩrĩra no nĩ ũndũ wa gũconoka tondũ araikara rĩu akauga rĩu nĩ atigire gũtuĩka silent listener na nĩ ũguo kũrĩ twĩigĩrĩire kĩũndũ gĩtarĩ kĩega ya gwĩtwo silent listener yes na kũrega gũka gwakwa and no ũkarigwo nĩ kĩ yes na ndĩreciria tondũ wa hau mũndũ no age trust yes nĩ ambe atũmĩre Eribo biro o rĩu Eribo confirm nĩ ndĩhe rĩ nĩ tũkumĩra tũthiĩte ho nĩ tũgũthiĩ na ndagoke we atige gũka o ũguo atokaga rĩ areke ithuĩ twĩbange no tũkũmũrĩra one guoko kwa Ngai tũkũrĩuga andũ acio mena Ngai she's a good lady emĩtambo-inĩ Joyce Gituro thank you so much na arĩa othe maratũthikĩrĩria Joyce Gituro tũrutaga wĩra nake hĩndĩ ĩmwe yes kambuni she was on my boss too oh yes mwena ũrĩa wa Yokohama FM Joyce Gituro agũthikĩrĩrie mũno ndĩreciria nĩ araigua mũrutwo ũyũ nĩ mũrutwo thomithĩtie wega onake nĩ ũraigua rĩu agũbundithia rĩu nĩ ũrarĩa matunda Joyce Gituro mũndũ very disciplinarian arĩ mũndũ ũcio wa Citizen Radio na nĩ acokire akĩbuta mũthenya ũmwe aya acoka akĩnjĩta itanathiĩ mũno akĩnja wewe mbĩtaka njĩra thiĩ biũ ndathiĩ akĩnja wewe ngĩgata ngari ruti ona gũkũ nĩ arokire na aratuĩka wa boss and she is a good lady nĩguo we are so proud of you Joyce Gituro rĩu akoragwo kũrĩa kwa mũtumia ũyũ wĩtagwo governor wa Machakos she is a good lady oh yes she is a good lady na mafanza aitũ othe na nĩ arakena mũno hau harahutio hatumia silent listener how her being fake yes ũgatua ndũramenya ũrĩa kũrĩ this thing yes you know whatever is na nego pretend whatever is connected is connected yes what is disconnected is disconnected you cannot say I'm connected and disconnected. You cannot be. It can't happen. Yes. One nikyo switch. Nigga the on and off. You cannot be on and off at the same time. No. Haiwezekani. Ate gũtingĩkorwo na nduma na ũtheri at the same time. Asa kimwe no nginya kia kiss. Yes. Ni haha harĩa andũ meho maradindĩka mũno. I have to tell you about them. Yes. He mũndũ tagwo Mega Steve. Mega Steve, thank you. Aingĩrire kĩrathi gĩkĩ 6. Wow. In the morning.
na nĩ mũkenu mũno. So waiting for that time. Thank you. Reverend Dickson wa priesthood Nanyuki. Yes. He mutumia ũyũ wa Sir James. Yes. Grace kana Kabambe. Auga we nĩ virgin na ndagathumbũrwo. Niĩ makĩte ona ũguo ũranyona. Ngai. Ikaithino ikaraga atĩ. Ikaitweko. Na nĩ waigĩte atĩ Abidjan. Wachirite atĩ America no kwa Africa. Ndĩrĩ kũnene. Ndamune ndathi America ndigũcoka kĩnjĩra. America kĩrĩ wa. Ũti kũndũ kũraya ro kwa Africa. And mother of three. Nauga nĩ. Economy nĩ thũkĩtie andũ mĩtwe. Haka harĩ wĩtagwo senator. Anjĩra Salmia Bebe. Senator harĩa Topaz. Topaz na njĩra atĩrĩrĩ. Wĩra wa Kĩrumba. Ũhoro ũcio wa mbica ĩyo nĩ ũrehete thĩna mũno nginya kũu thukuru. Ndeto ũcio arambĩtie kũheo ira. Nĩ hĩndĩ amenya nĩ mareciragia nĩ ndakũ. Na njĩra atĩ kũhorohia gwaku ndagatwarire ndeto icio ũmũtwarire Ruto 20. Topaz. Nĩ mathi kũu mathiĩ driving kũu. Kwa njĩra abia dama. Hiyo ni makosa kubwa sana. Afadhali angeniweka. Kwa wale wanajifunza kupeleka gari. Ndio mwenye kweruta. Mundu kwa njira. Thank you so much, Senator. Tindanakena nĩ Stacy gũtigwo. Tondu he muthenya ũrĩa twabangĩte aronanio. Nĩ akuonanio mwaka ũyũ. Mundu anjĩra ngeithie chef. Ndaithĩka mũno. Ndamenye kũ. MC Majua Eldoret. Hena Joshua Simon Bishop. Nĩrauga ũhoro wa mutumia gũikara kũndũ tarĩ ha rent. No nginya na kĩhingi interest cia mwena ũyũ ũngĩ. Mheshimiwa Kuria wa kũreke na ngobu. Kuria wa thogori. Dr. Kamau wa Renet. Njogu wa Maitũ. Aranjĩra he kaũndũ arĩa gũririkanie. Akagũtigeithie Stacy without hard feelings. Mheshimiwa Ruth wa Ngũi wa kũrĩa Gĩthũngũri. Salome wa kũruga, Salome Kitchen. Jamii Alex. Mwarimũ wa Ndaro. Anjĩra atĩrĩ. Zakari anjĩra atĩrĩ. Ndũgathũkie mwana ũcio wa Rogers. Ndinamenya agereire mwena ũrĩkũ. No ena kĩeha mũno. Nĩ atheria atĩ nĩ ũgũkahũka iniũrũ. Okay, ndingĩkahũra. Nĩ kanini. No hanini tu. These people are so many na nĩ wega ũguo mokĩra. Tũtingĩhota gũkĩaragia me silent. Natika ta mũigai ũrakiuga hũthĩra irĩtwa rĩakwa muone gĩa kũrĩa. Kanyamũ tũngĩkia kanua. Dr. Ken. UK. Na kene kwagithia mũno. Ken wa DC. Mũirũrũ wa Komuthai again. Liz of Germany. Wow. Mary Lincoln muinjilisti. Muinjilisti. Kansora Kangethe Mea. Wow. Kule UK. Wakiri Ketshi. Wakiri Jane Njuguna. Joe Mathai wa Jubilee. Maya Gardens. Yes. Ona Grace wa Samira Mobiles ni amugeithia. Wonderful. That's good. Thank you. Let's keep talking. Wow. Now. Fake women. Reke tuthi ikinya rĩngĩ rĩmwe tondu ndagĩka cia mũndũ ũcio nĩ ngũmuona ningĩ wa tũcema ũyũ ũkaga na mohoro. Na nĩ okaga agagĩtũka kĩmũhe mweke ũcio. Nĩguo. Na nĩ mwega thikũ cita koretwo na marahota marĩa matũhahũrire kwĩ mũthuri wekwo Nyĩrĩ. Akoretwo na roho mwega. Kuci nderĩgĩte kũhahũra thuri. Okagorĩra tũrikĩi. Na ũkagorĩra twacika. Rĩu rĩ nĩ ũkũbatara wĩrekeni ũhoro wake. Nĩ ngũmwarĩria. Tuesday no twage mohoro. Kana tũgathomwo ithui. Kana magathomwo thaa kenda kana thaa 11. Kana mathomwo nĩ Sweet Master nĩ kũmatemenga. Kana tũkamathoma mothe thaa 4. Now. Yes. Baby Top. Yes. Ngoteka gũkwĩra ũhoro wa ngorina nĩtũkori ũhoro wa stoicism na tumia fake. Na gũtuĩka stoic. Na gũtuĩka fake. Now how fakeness rĩ ĩrokĩra kiugo-inĩ kĩu. You become stoic. Yes. Stoic is a medical term. Yes. No, ĩminaga atĩrĩrĩ. It's a medical, by the way, it's a medical term, and to be stoicism, all of the process of stoicism, the process ya kuheo dawa, na dawa icio raheo ri, titacia othersnessia. Yes. No amenya icio. Andũ arĩa makomagio nĩ ndagĩtarĩ ri, makomagio mahetwo dawa pio. Yes. Kugonio. Etagwo tumwitaga ati Anastasia ndagĩtarĩ ũcio wa Anastasia wa kugonia anesthesia ona tisi ahigisha ati Anastasia ũcio anesthesia process ya ndagĩtarĩ ũcio wa anesthesia ri. Yes. Agokomagia wothe so completely you are not where pain is. Yes. No, stoicism is to be put in a position pain killer, pain relieved, but temporarily. It's not permanent. It's not permanent. No kuhorohia horo. Na ndũkũigua ruo. Ni better pain. Ona nĩ ũkũrĩa ona hĩndĩ mũndũ nĩragwo meria dawa icio nĩgetha ũhote kũrĩa. Tondũ ruo nĩ rwehera. Most of the fake people, they live stoic.
no ndawa manyuaga ni painkillers na tikuhona ni arwaru koguo na murimu no urathie ukirikiraga uthiete stage 1 to stage 4 ugakuraga. Yeah, simply because you are having some temporary reliefs. Koguo no ukorwo wendo kuhika but you have some temporary reliefs. Cia kuhika rimwe na rimwe yona mathaa na ne hande Stacy anyite muno aratheka no ukore weekend no ngamukaga Saturday mukaga Sunday mukaga mekaga cio na wahura thimu matigaga riu thucio riu ni thina no ukore gathemba hikania Saturday wahikania kana Sunday utuku ahikia mondo ahikia miri wa we amohikia rucini uyu rurumuka abahona you might relieve. He was happy. Tracy no hika Sunday hwaini na we heko na uthia kuona mamu wa gicagi no ne abakuhika like 1 hour. Yes. This a temporary relief. Na tu mahika na gate to tingiga to innocent. Ithuothe we have been victim, especially modo of 18. Na ni muge koyo no ndo kinya kuhika goko no gutukanaga na haso no ikore yo haso yaku Ndio saidi haso na he mundu mena iko ne breather ne breather pressure iria cio ya corona cio aventilate how no aninira mathina make. So but the condition is it is not permanent. If you become analgesic ni tamu ya thibitari ya dagitari ya kira analgesia wehererio ni ruo no relief, but the problem is not solved. The problem is deteriorated. Why? No guthuka. Because you want to stay, you want to live with a problem that you don't want to let it go. Urenda goikara na memories irio tagienda ithie. You want to live with people and magiro komeherete in your life, you still have them like yesterday. Yes, because motogana you have fun, you eat and drink, ukariganirwo ni andu oru. You relieve the pain for 2 hours. Mudu shoroshid ya kindu gitagwo binary na mawakiri. I think it's a correlative or correlation of two things working together or connected together or referring together. Netorioli akive mugai mo. And when mwathie na adwaya na niwe ni adoru, maybe they are not good friends of yours. Na haria audu mwatongana na mukenaga, the same thing will repeat tomorrow. Mudu cio kuhitagiria no agakuhitiria ringi rucio nikyo twaugire atiriri there must be a distinction between forgiveness and reconciliation and forgiveness. You cannot say because I have forgiven you we have reconciled. We have not reconciled. We can forgive totutire tofuri totorie mahoide mafudu na kugaga kioro kiu no kiranunga na nikiomire ndakwirire kioro giate ngitinungaga. Now you become stoic because you don't want to let go the person, the thing, or the place. Odocio, kedokiu, modocio. Todo dureda ido shikurekia, kafokiririe, uikare nacio. Shikorage. Now let's talk about connection. With itima, that's power. Connected. Power. Neguo. Jera kedoki connected kwa mae. Gasi. Bao uthondeka taru giti tungurika hindo twathomaga art and craft system ya tene ne kwari joint twathomithagio cietagwo mortise joint, dovetail joint, T-having joint, sewage no connected, bobo. You are connected to school, connected to employment. True. And maybe somebody connected you to get there, connected to Wi-Fi, then you can be connected to marriage and companionship, to a relationship. The connected nekindaga service, right? Taruni doka jodirie Tracy atiriri wapire kitu inawekaga baridi anyo ni hani arashugurikira tondu ni gujamite tukuhuthagira tuitu. Now in that case ni kuonania atiriri kindu githe connected no gituike mal functioning kiaga gwiko service. Go if we are in love with you, that love must be serviced. How do we service? You service it by making sure interest iria ina oyora kwenda citirakira uhoti waku. You should not be on a overburdened relationship. Tondu ndingihota gukorwo nyonaga ciringi 30 nicio thukumaga nowe wakiru barada nguheaga igana
with the deficit ya 70. Irauma ku. Guruta ku. You'll surely die. A parasite, it will leave the animal when the animal is skinny. The parasite ni gatha methi he bicho muthe na kwenyua nyue ya hara ithigwe gethimba ithimba thimbe yathire kore jefu jefe igire gatonye tonye igire ucio ngi goni goni ni kumania ere wima sound wima media ayo ndingenda kugwa goni he nyamu parasite yerekeire goni ni gutumaniria mama goni ndari uru na mundu akimenya ni mumathai tuirio ni nyama na iria riu ucoke uthie hau ndukagerie kuhutia goni watho riu akaba makihutie nie akaba agekumania akaba makinyumani to digetigeirie matuko maingi riu ucoke tiri riu yes when you are not able to watch na goikara thi urore it is my time to go. And I remember nederire Tracy atikage notice ile mwaka umwe na ibuku mundu ungi akinyandikira niki giatuma one ni urigithathi waku gwika ile tukau ni ibuku ria kungi produce uri ari ngiuka ngiuka ni ndikona thina tungiona thiri bob ari wanu nani wanu tucoki igotire that's good tondu ndire hindi ndakwa ikaiganira ciothe and this is what I tell Senator every morning never ever think ati ni ukihota we wiki you cannot build a house and live alone looking at the tenant in mood with agorandi road nyumba icio ndungikoma so you have to respect the tenant nyumba icio ndungikoma wakiti sikroni andu angi also our life is about others but when we talk of others we don't say who our life is about others define now washarirwo ni others totiwe ni Rogers na mukuru others ukirerwo ni others ukithomithio thukuru Sunday school ni others thukuru athomithio ni others warikira ukawandikwo ni others na murutaga na others na waro warotorwo ni others wakoma thibitari thondekwo ni others uhikio ni others tondu ngihikia wendo ni others ucerithio ni others no ciare others tondu geciara tumutu toka ni others na watoro mucoro kahandro ni others mathiko ni others kuguo your life is about others when am I me you when you have you yourself. When you say maundu mangi mothe tondu ni manduri na no nginya mari ukari then njagirwo gukorwa ni na ni thiini wa others I take my position so even for others to recognize at I'm there for them to tondu na mwana ore kuri magwitaraga matho ma others onawe you have to know before dagitari ni hando am I good before mwalimu ahe punishment before thie wira ona besisi before hodire be agorire andu biru yothe take yourself because you can if you're swallowed by the others no nino ni ciana ciaku no nino ni ahiki no nino ni arume no nino ni harabe makanitha-ini taking all what you have makofi kwa musara wothe no nino ni aciari sisters wira no utikora kahoric karia no iguthukiria turo johi fangi drugs no cigirio twike anybody do johi no rora kwenderie wira uri okurehagira drugs ye wira others wako sawa onorora nawe sawa no uri agwikire kana muri mwatigire that is for you so before you subject yourself to others now to start working on you where is Modoni take your position I take my position yes don't be analgesic that is a primary permanent or semi-permanent or temporary relief of an aggression or pain. Yes. Are we together? We are together. Are you with us, Honorable Mutuse? I am with you. Now. Yeah. Self-love. Self-love. With that consideration, you have the power to say no. And remember, I told you, no is a sentence. Yes. No is a paragraph. Yes. No is like a novel. Yes. No. N0. N0 is a whole paragraph. If then you are no, you will be abused. Wow. So I stand firm. I'm good. I'm so emotional. But when I say no, it is a no. It will remain so. It is a business. Ona maituria wege sagida kwira utore maito turage sagina ndagacoka na taronjore wege sagina niyo no is no. Don't be analgesic ukahenererio kaiguithio. You know there are people who massage your ego. They just massage your ego and ne kuri mafudi moka thaa 10 na moka thaa 10 moka kuruta moko mahitia
Meta mafundi mathaa 8 na 10. They say, asa, nona so hiyo. So ya nyuri. Nona mukimeheria thaa 6. Mumereheria what then? Toto re nyanya nona. Ke kwire so yo ni chaka no. Kono yo ketha Sunday. Sunday kiroko. What are you telling us? Kisika gusika. Wakora so irafuro, waka kurehe mawoni. Ukigitharia nyumba bibito mundu ukita kumuna ni muiretu murata wa kumutumia murata wa kumuni haria uraka akakura jakira no igore araria no na riko riri koriko ri mwena uria ona kono hote tondu thite muno riko ri mwena uria bedroom chuke mwena uyu no na kioro ugucie undu nginya to no korona ageni haha neja batikagera sitting makaingira yani ungimuria we haria ikaraga niho maikaraga na nyau ngui ya neighbor irarago hau hake nyau cia broti dogo ya omena na gukorwo gya kamaso na tiru ne foodi nona arakwirate ukitha nona hau ri ona ririri urire thikisire ndugakirwo ituge okay na arakoro haicio ri stairs ithatu urire uthi from wa iguru ha you see like jukua wana akata jukua urire you know it's fun igetho haicage na high heel wai kariro riri high heel waruta iri gwaga haria stair ya thi you know it's fun niko kunia niko kutumira bisha my friend tisi yako wake cia kwa my friend na Nigeria movie yo ona ni maguru kioyo ni mundu urenda kuthukia kiureka akunie ndure hakiri oigo go ndaririkana ndamarero atiri atanyitithie gathimu nyite ngari wayo korwo ni uramenya ni thimũ endagia rĩ ũnyite thimũ yake nĩ mawoni makũgũrũkia tondu ni ndimwendagia ndi hakameme ri itage kuonagia thimũ na no gukwĩra makome mawoni ati nĩwona ũguo rĩu ũreka no no akĩruba ũngĩaka gwĩkĩra mugathi ucio waku haha no kohereria gutu kwa right chaini ukoherera gutu-ini no riu ekwanjitwo wi mweru uranigi mugathi gutu-ini nginya gutu guothe andu yo kimathikiriria okua gai nikio nie njikiraga uria ngwenda na thiaga uria ngwenda ati ngari yo ndikwagiriire no na itagire mai hau igite hau noho ne ndathiruka kuno hara ndona no matangi hindu matangi mau mohetwo nginya na cuma kunjira thari ati ndehe na mbere nguthira milioni ta 3 na danane I agree with you kunisubua kichwa ati muthoni nona ngari yo endaga arume ne nene ndito kaena genitalia ikona gentos yendaga arume ne genitalia seta imological or set human tigana o yendaga arume ne kadha karikani niko gatumia to niko muthuri guo ngari renda mutumia iki ati ana mutumia neno erenda arume renda kare ya muthuri kameme ngari yo yendaga arume karengi kare ngari ya jamba ngari yo gari ninge ati yendaga arume ati arira moro enda arume nonsense shenzi hey yo sauti wewe niko guruka ati city master nona gwejeto ungetiga guthiurukiria kanua urehe matu-ini uguo nona ciukiturume matu ciumite-ini uri kahurira nona hera nona ukiriru ungikorwo na mundu cere ndohanetha kwetu uhanetha kwetu ona cai enjo uria wenjagwo tiga guthikiriria mabundi mathaa 8 mauthingithagia mundu kioro riu njari mundu agikwira ati uriro haicage stairs ri na ni aronire haha andu marokire muthenya atikekagwo haruta ikagwo haria thi niho riu ugaikũrũka woe na ni ronire andũ arĩa mararĩ haha marokire hati happy birthday ũmwe wao arahire kĩheo kĩa Eastrad kĩheo kĩu ndũngĩambata nakĩo stairs kĩheo Johnny Wajeni ini ndu mari atungumu na mantumirire ngihahuka ona ndoe ni twathira umwe wao ri ari na pepa bagi kura giki ni kiheo kia Eastrad bishop ni yo ini kuikaraga kiheo ke wina kio ndugia bata arero ni ugukua ucio ni mundu racari uri okuneka kuguru no uri ukiharaga no giikuruka then the formula yothe ethire ndigae gutheka so ignore them agiukiruta geti haha tware haria cioro cia tumia nginya kanitha ni ukamundu akora na cioro cia tumia hakiri mundu ajirite atiriri tharia mathabahu maya ni undu wa cionje nona wale mavu gakari kangioka ri undu ya kwambata ngimura cionje cioka guku ni ihone na cietware guku ni kwa Ngai uroka kunjira njake wethio gaka gwaku ugu nginya ndari gwake we mwene na roka kunjira uria andũ nĩ matũthumbũra mũno none tũrirwo nĩ bishop mũthee nona kanyamũ gaka makararirie nginya Jesu nona kaindo gaka gaka gĩgĩtuĩka gacũng'ima online ona kwendĩ kũrĩtwo city master gethera bishop wanyu ka bluetooth kangĩ kaunia ndarĩ na kangĩ nginya ngĩkiuma kwĩra kabunda njethere why are you taking it on with ka bluetooth the earpiece the earpod where yes I have said millions of words
Wow. This shows the pettiness. And people of that attitude, they stuck. They don't know how to leave this to take this. I leave this, take this. Na nekyo igenda gukumwira mwina mwiri tu witu ha. Mundu na kana gutarire arume. Urugame handu uge muthiru wakwa. Yes. Ucio ni watoneti last year. No way. That's not an issue. Ndora mari last year started to me thiri. Mundu uge thiri ndagiro gucirithia. Ithe ndwari tu last year agerirwe akorwo tu forever. Uracirithio te guthikira thikiu Atene marengira junior ene marua. Ate ucio ni horo wa gutisha thuita naguo. Emu tubio uta wa boyi tumwetega cerebu araruithia kihindi themba akaracura gutiri mundu ungi waruithia mwana oka kuria mucii kwina iruga ria andu atungatiri matunganite othe andi atungatiri ta magana mana oire muiko na ni irio nyingi thani riu arathima kihiruti ni nyakenyua guoko kwa gondokeira Aria. ona muthe no anya pinikira akiarugire ukahora to ti uraruire ni muriu ri no why all this effort? Too much effort for nothing. Ono raru ya take gekogu. Uri raru ya take kimairio. Nemo taka babe na muthe. Tawambo. Amura ya wi. Degotisha. Sister ya chuma refrigerator. No kuraturo na riu. No kitete. Ginyom. Ni araruithiria ati. Ena mwana keribu. Atie. Waga biru hakwa. Wandu magutiro nditonete nie. Na maitho maya. Na maya. Ni rego kirangira gakaroro. Geraga gakwa kira. Aka matojiguira. Matojiguira. Maitho nyonera. Geraga gakwa kira. Kengwire. Thina wa maundu andu me mathina maingi muno. Mundu mwe ari mo ni gutiga kurekia baba wa wakua. Still anyita baba wa muno. Na ndarenda let go na ni agikuire tore twakimunire ndorokathi. You know time will come now. Tata ona mundu gwitwo Senator Metho na he mundu rogite ati ucio wakua ati ucio wakuire tithe. No ro roiga ora tu waguitu. Ucio araragi uraugire ugo niwe ithe basi. Tikegucaniria hau. Akoro cio wakuire wa Senator Metho tithe ri we ui niwe ithe. Ati akururia tongoria othe matwara no cio tithe. Na Metho ni waguitu. No ro rari ucio ko ona ti kwa ona ndamo. Emptiness. That's emptiness. Ati ucio roigire ugo niwe ithe. Tutikitira tuikarania. Baba Metho ti mukuo niwe ucio urandika. No oraria. Ucio oraria niwe. Ithe wa Metho niwe ucio. Niwe okiwe niwe. Niwe ucio niwe. Ario hake abu. Baba wa Senator ario muo niwe ucio. Riu ri. Let go. Ndotacio turetaga go. Yes. Riu mutumia ucio ndakwira ri. Aga kurekia ithe twacoka tuonana. Na Metho igwe hau tondu ni akoragwo aregete kurekia piu. Metho no nginya arekie twari onake hau. Oh yes. Twagithira thabari kando kathi nake. Ni kurekia tu otherwise ugutura uriraga. Muikarani na kibanda kama ithori. Niguo. Mutumia ndamuria gitumi gya kwaga kurekia ithe anjiri atiriri. Me mathiko-ini ri. Ni aiguire uru muno. Yes. Ni mutungatiri. Uria wathikire u. Ithe. Yes. Tondu we akirira riu uria mundu akirire heragio. Wakiherio hanini tiri ucokio ri. Aiguire mutungatiri ugatiriri. Nienania muoyo na nenie koriuka akimenya horo ni wagira tondu baba wa ndangithikwo to muoyo weku. Muoyo ni okire. Na mutungatiri eta koriuka. Na ni ariuka. Nenie muoyo na nenie koriuka akira mwaru wa nyina muoyo we guku koriuke guku baba ndarathi. Ndarathiko. No ndacokire kio ndarathikwo biu. Na muoyo na ni amenete mutungatiri ucio muno ati ukire gwitu kiuga niwe muoyo na muoyo we kou no mathikire baba. Oh my. Turathi gwe kamitha wathe akuku hau rita jini kuga na ni muoyo karirikana hiya magwiciria uyu ndarathi kono bisho muthere we kurioka ro maigawe rita kuga niwe kurioka kama kule mukurweku wagira hau niwe kurioka ni koroga kiongo ni kwaga kuleti go. It's a big problem. Na pole na ni kuseo analgesia pole ni kutuliza ni sio permanent ni kutulizwa tu. Na ndo igeme in the states ya ametulizwa pole ageme how disconnection, divorce, job, a relationship
you didn't let it go. Bado leo hali ya derito wajirite turatura tene na tene andu maugege andu mekuga atia ndathite na DJ Jive uri hali ya pole Hidwe gitondu uria ndi ona nginyo kaka guthi event andu matikona ringi no mwe nake riu uguo no guo kuri mundu ngiturewe no ngai miti na miti things changes, people changes, time changes. Vindu vichenjanga. Yes. Neguo na gutire explanations. Maisha ti thukuru. Aca. Na tigoti. Nie wakiruba rucio mundu ra wothe okanyo ni ujire muthuru waku. Ona ujire uyu kiroko hwaini ujire ni uyu. I'll never question. Yes. My life is not a school. Because na tigoti ni atikwenda cross examination. Yes. Why should someone cross examine your life? You are not. If you are good, you'll not be put to jail. If you are bad, you'll not be jailed. If you are good, there is no gift. Yes. Yeah. Tukitire tugikararania haha tukararaniere no ri heo keheo no kuoho so no either wayo ni akwire kanda akwire arafu to argue then who will be gifted and who will not be gifted. No radio kiore yoge. So the best thing is let go, and people must understand the word disconnecting. I am here talking about this analgesic thing. Yes. And this is what I will write with. Yes. I see we have like 10 minutes. 10 minutes or yeah. 5 ni wa kurathima. Or 5. Yes. Let me say this. Tuoka on Tuesday ngamufundithia kindu gitagwo letting go thini wa Kausakura theory ngakwira the cause that is not seen but is the cause of what we see. Nitugyo ni uhuragwo ni muthuri na ni makuhurwo ni kuonagwo na maitho mutibisho ni muhure na mukure igego na mukure gutu kuhurwo ni kuroneka but kiria gigutumite uhurwo gitura na thutha it's not known gitiramenyeka. Yes so we must bring this on table tuge bito ni uhuragwo ri uhuragwo niki uko wikite atia tondu ni ramenirwo ni rugo ni marakwarira ri let's also discuss your contribution uraririo niki tondu marugo ni wehumbaga urure let's come now to truth ni wehumbaga uru ni ukuonanitie njaga yaku acha tondu wera no wanyaririre ciana ciaku ri is it true the talk is muthuri ucio ni ateire ciana is it true na korwo ni ateire ri aciteire niki tondu muthuri agigakinya hau ri ni hari akinyitio kauga muringiti uyu ndikuhura dawa thuya ithie ngucinaneria thuya na nda Duya na da ni ihe na kinya na muringiti ni gukinya hau na ndocio tukamarerera muno tugweka tabarira cia kumarerera tugathio online channel citu makinyaga hau atia even this who commit suicide aroire mindo kibindo giki arathinjire mundu makinyaneti hau niki mutumia ora wainuka wakora mutumia ndare kuona ni athire na ndanauga wacuku kugura ndarone kukuhuthira ta mwaka kana ukaigua no ka airport unokiona mutumia kwa kugeithira ne hedi ashuka ashuka kundu gwetwa Sri Lanka kana Sri Lanka kana nago ku Pastor Reverend Sir James yathiaga Gabon ona we muti iguru wori akababe akagwana ni ndimwirigite akina unaona it can happen githe tutire ha nawe no tuko tukiuga senate to pass na no ukoro hikire tene Facebook riu na ne hedi umuthi niguo maronana na no ngari yake kumuiga airport icoke na ndereba ni nduri mamu wanyu konyo riu tukinya hanyoko riu miaka yako ni mikinyo sitimasa kwa no icio ni cia muthuri ukiritie miaka 50 nena mutwe mwega ukiritie miaka 50 na misoma ithu turagi mundu nyokweko no riu yogi urugo koneka windurika enda wakirie 50 na kiongo gikoro gisawa riu no uge uguo ona maundu mangijuga haha ri ti andu ingi mangihota kuuga ni ndo de muthuri na riu ndikire kundu iki gitwarwo ati kunene no njetirio mburi ni athuri acio na ndakimane ro burauthiini ya ni ndigutire igoti-ini ca ni no muiga itu ahure thikati-ini Brandon ni Brown kou de safe kou ni kuigia na gutoro igoti-ini riake na riua riri igoti-ini na riua riri ca wow no anyita we'll come to see now this is ukoragwo we wikite atia we go to the correlative theory and Kausakura causality. We will also at this platform discuss the birth order position. Nigetha turore these things she connected to atia udoyo moru onirwo ri oru dumaga oru-ini according to Dr. Reverend Apollo from Oklahoma my source of information Dr. Philip in Nakuru County and Dr. Kashuije in KU and other learned fellow Dr. Kifisho Dr. Sharago those learned men the academician walking the walking books I love asking them questions I relate with them for me to hote kumenya maundu maya tondu ndino hoti wakwa bisect ni nginya hakuru hari undu wari mwega
niguo atuikire mu ugithuka niki hako hari kihiko nikio kwagire divorce niki hako hari celebration nikio gwokire pain nikio kwari guciarwo gugiuka gikuo yes kwari birth that's why gukua otherwise tari gutire mwana ungekua akoro ndaciarirwo niguo koguo kiria turaka riu na haria tugutonya tukae ni tukamba elaborate mono uhoro wa gwitikira riu letting go come accepting tondu letting go ingito cia guthie iti guthie no na wendo guthie kiu ra letting go ni letting go no korwo nakio uguo ni kuga atia ni kuigino aigino hinya wakio taru gikuo tuturaga nakio yes 1 Corinthians chapter 15 yugaga wege kuore ne gutorio gutoretio rubara rwa kurukiriha na indo turuga gikuo ni gitorie biu tugina kiiba twina maitira haruka irima because we agreed as Christians, as Muslim brothers, all faith in the world, we agreed death is there. We will live with it. Yes. Like the way we accepted COVID. Yes. It's here even now. Yes. We will live with it. Yes. We had HIV positive. Yes. We agreed. Eno ni ngoma twinayo. Yes. But with the time Ngai ni akametindike thire na hihi andu ni magakihuthira maundu maria makire kuo Yes. na kana matige gwika to tungikinya makoro mugika maundu mau. Now there are problems, divorce, disagreement in the home, koritohanira, abuse of resources. Maudu no kumenya mutumia waku ungimuigira duka mani wahara goraga thuri amarajira jigiri mutumia kwa maira mana akiriaga bia ti kuria that lady is not blessed na biashara. Yes. Ungirike kumenya mutumia aku ndangihota biashara mwetherera yakwa ndiko ainokaga waini kana wamuigira biashara wandike manager au kage tukuye kire kiroyo menya mundu ucio wega no menye gutura nake ahano if at all we korona muthuri uthuguma goriri na ni vundu innocent mundu ni mama ngimothe ni mega thina no haria o how to o we ciagera o komike hada munyuge no rigwa igwekirwo mai itikira riu na ndukirĩtio ndũgatinde ũkĩaria nacio ũhando thĩna waku ũngĩroria mũciari ta harĩa maitũ ndũrokathi akinyire atĩ ndakaria rĩngĩ daktari anakwambia hataweza ongea tena you live with it to nginya kũndũ kũngĩ letting go ĩkorwo nĩ kũreka mũndũ athiĩ kana kĩndũ gĩthiĩ rĩmwe nĩ gũikara nakĩo na thĩna nĩwe ngari yaku nĩ camũkaga na to no nginya ũthi kuaga maĩ na mũtũngi ĩyo nĩ letting go. Yes, ĩyo nĩ letting go. You agreed the no gitiga it's no longer eating you or banning you. Diragia ona gukua maiti icio na nduri thoni tando andore meguire andore meguine mare thoni makiuga nyonganira mahende mau geci ahataga mahindi ugaconoka imagine mangui njoera ugaconoka no we icio ni etikirire kwi ngui imuci na niwe ithe niwe nyina let go undu cio live with it kau ni kaundu gutura nako ati mundu ni ekaga u na ni gukora ta u ona ringi ni muthuri waku unini ni wanyu ri ni mwari mamu tureke obane muthuri uyu let go gutire ndume irumaga sometimes no cio mubani no akagwagwa akorobaga thate guthi kurukite akora ena 4 athiri ukona 2 riri ringi ndarehuragi riri ringi atonya kiama kingi tutokinya mundu ature hinya ni uthiraga accept muthuri wakwa njia gukura moya twiraga atiriri ndiwe ka moini agukorire we atukora handu turungi na githura ina gukuri muru arugama ngari yake iguru Mercedes yugaga ni wangabi agano tukoya kia ega kindole juu tukoya tikuya tu kiarega kinya iguru na gutingiza hawa gutingiza kuni kumoya na fatana guo na guo hari maundu ahonoki makoragwo namo nimenda kuya kiara lakini kutingiza nigane marero atiriri ati horo akuinia gukuna thutha kuria hujama ukaga togithio kuinia na thutha ati wasichana wanatigisa nyuma ucio no thina ungi todo kama hautigisi yo ciana ikauma ko na hiyo kidole ukichukua tigisa kama hautingizi wewe wagani ukichukua ona materevare masafari dale matengerari maisaga bonnet iguru magathusha makapa kuthusha champagne ngwe uto ohota ni ukoneka sasa nyinyi mukiokoka mpaka kwa bedroom ati utingizi kanisa yanyu likata hata kindole ile itaenda haitasimama hiyo chama tena itarudi chama kingine huko kiki ni chama kia rume kiki ni chama kia rume ga chief gathemba hii lazima tigisa na ikisi ukionyesha kidole tigisa maana siku itakuja hata kidole utaonyesha utaingia chama ya taa Atigani DP Kago bure bisho mudeo lera na sweet master na Jeff
Ugikora muthuri waku nĩaraumire kanũrĩ. I take this chance to post the topic until next time. Tokaje hadi DP. Madam Speaker. I call the house out of order. Madam Speaker. This member is out of order. Member for Ben Rose is out of order, Madam Speaker. Down pending. DP. Bishop Mode, are you with this? I'm with us. Now, if that comes, yes. Ndũngĩũra nĩ ũndũ woguo, ndũngĩtiga mũciĩ nĩ ũndũ woguo. Maũndũ mangĩ you live with it. Nĩkĩo ndĩrarume ũngĩkinya hau rĩ tiga na ndawa. Ũkwĩra Airbnb. Kĩoya mathaa makĩama no thame peacefully. Ũjua maya kanu. Acharalaya. Ndaino. Bishop Muthe Genesis kitu gĩgwĩtwo Tokaje corrective theory na Causacular causality theory. Wow, turathime. Yes. No, that one verse 6. Yes. Thaburi nĩ thato wa mũhari wa ithathatũ. Yes. Ĩroiga atĩrĩrĩ, arĩa marũmbũyagia kĩene o marĩa ma maheni rĩ nĩ ndĩmathũire. Good. Oguo tu. Biblia gĩthũngĩrauga Psalms 31 verse 6. Yes. I hate those who cling to worthless idols. Yes. I hate them. As for me, yes. I trust in the Lord. Yes. I hate those cling. Notebook ni yaku tamuheshimu Meshuki. Right, clinging. Yes. So the issue is clinging. Orero ginya dikwendete. Tiginya na ndo marauga ati oni ore arira aigwa ni ramutiga. Why? Aigwa ramute tondu ari na. Kama imefika hapo ukiachwa achika. Don't cling. Biashara itaraguteithia. Ugukoma. Ugiragira biashara roni rugathiro akakomba rugathiro akagera nduhinge. Don't cling. Yes. Biblia na Ngai urauga I hate those who cling to worthless idols. Whoever was clinging ndeke gwire. Bibi topuri uri kura. Nide kura. Yes. Ne maundu maingi nimegucenjia nginya miri-ini itu. Yes. If you don't go accepting, yes. you'll be a walking chemist. Yes. You'll take many hours yes. to maintain the glory ya miaka 15. And it's not achievable. It is the not. body have to sag because of gravity. Yes. Negushe mwana unoyo. Neguo. Yes. So we must go accepting at the maundu matomare to go. Na some of them will never go. We live with them. That's why we pause. We would start there. Thank you very much. May God bless you. Thank you. Thank you very much. God bless you all. Wow. Thank you.